Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, inya, kamũhari kemwe nginya ga ithano. Andũ magĩrĩirwo nĩ gũtuonaga ta ndungata cia Kristo iria ciĩhokeirwo maũndũ ma hitho cia Ngai. Ndungata iria ciĩhokeirwo indo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ njĩhokeku harĩ Mwathani wacio. Harĩ niĩ-rĩ, Gũtuĩrwo nĩ inyuĩ o na kana nĩ igooti rĩa andũ gũtiimakagia, o na niĩ mwene ndiĩtuagĩra. Niĩ ndirĩ ũndũ o na ũmwe ingĩĩcuukĩra, no ũguo ti kuuga atĩ ndĩ mwagĩrĩru, ũrĩa ũnduagĩra nĩ Mwathani. Kwoguo mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtua ũndũ mbere ya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, etererai Mwathani oke. Hĩndĩ ĩyo nĩakarehe ũtheri-inĩ maũndũ mothe marĩa mahithĩtwo nduma-inĩ, na oimbũre maũndũ marĩa mahithe marĩa andũ meciiragia na ngoro. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe nĩakagaathĩrĩrio nĩ Ngai ta ũrĩa aagĩrĩirwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcookerwo. Icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani, arĩa athingu, ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani. Wĩhokage o Mwathani na wĩkage wega, wĩtũũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku, nĩrĩo ũngĩtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Mwathani, nake nĩarĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Icokia. Arĩa athingu ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani. Ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Mwathani, mwĩhokage o we, nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra, ũthingu waku nĩakaumĩria ware ta ũtheri, kĩhooto gĩa cira waku gĩkĩare o ta mũthenya barigici. Icokia, Arĩa athingu ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani. Wĩthemage ũũru na wĩkage o wega, nĩguo wĩtũũrĩre tene na tene. Amu Mwathani endaga maũndũ ma kĩhooto, na arĩa marĩ ũiguano nake ndangĩmatiganĩria. Icokia, Arĩa athingu ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani. Arĩa athingu ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani, Nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kĩa hinya hĩndĩ ya mĩnyamaro, Mwathani nĩ kũmateithia amateithagia akamahatũra, amateithũraga harĩ arĩa aaganu, agakĩmahonokia nĩ ũndũ nĩwe merahĩire. Icokia, Arĩa athingu ũhonokio wao uumaga kwĩ Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Wee Mwathani ciugo ciaku nĩikenagia ngoro, Na ningĩ nĩiheaga maitho ũtheri. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 5:33 nginya 39. Nao andũ amwe makĩĩra Yesu atĩrĩ, Arutwo a Johana nĩ mehingaga kaingĩ na makahoya, na arutwo a Afarisai o taguo, no arutwo aku no kũrĩa marĩaga na makanyua. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, No mũhote gũtũma andũ metĩirwo ũhiki mage kũrĩa irio rĩrĩa me hamwe na mũhikania? No rĩrĩ, mũthenya nĩ ũgaakinya rĩrĩa mũhikania akeherio gatagatĩ-inĩ kao, na hĩndĩ ĩyo nĩ makehinga. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩmwe akĩmeera atĩrĩ, Gũtirĩ mũndũ ũngĩĩkĩra nguo ngũrũ kĩraka kĩa nguo njerũ. Angĩka ũguo-rĩ, no akorũo atembũrĩte nguo ĩyo njerũ, nakĩo kĩraka kĩu kĩerũ kĩage kwaganĩrĩra na nguo ĩyo ngũrũ. O na ningĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga ndibei ya mũhihano mondo-inĩ ngũrũ. Angĩka ũguo-rĩ, ndibei ĩyo ya mũhihano no ĩtarũre mondo ĩyo ĩgĩitĩke, nayo mondo ĩyo ĩgĩthũke o biũ. Atĩrĩrĩ, ndibei ya mũhihano No mũhaka ĩkagĩrwo mondo-inĩ ĩtarĩ ngũrũ. Ona rĩrĩ, mũndũ angĩkorwo anyuĩte ndibei ya tene, ndangĩenda ya mũhihano, nĩ ũndũ oigaga atĩrĩ, ĩrĩa ya tene nĩ njega makĩria. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Twĩ ta arũmĩrĩri a Yesu Kristo, nĩ twagĩrĩirwo gũtwarana nake mahinda mothe, mahinda ma gĩkeno ta kĩa ũhiki, ona mahinda ma kũmatha Ngai na wĩnyihia, na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ona gũcakaya nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ũndũ wa bata nĩ kũhingũra ngoro na meciria nĩguo ciamũkĩre morutani merũ marĩa Yesu atũrutaga, na kũrũmĩrĩra morutani macio ona mangĩkorwo me mũgarũ na ũndũire ũrĩa tũmenyerete. Yesu oiga atĩ mũtumi mũũgĩ wa nguo ndekĩraga kĩraka kĩa nguo njerũ nguo-inĩ ngũrũ. Ũcio nĩ wĩra wa tũhũ. Ona mũthondeki wa ndibei ndekagĩra ndibei ya mũhihano mondo-inĩ ngũrũ, tondũ ekũũrwo nĩ mũguĩ na orwo nĩ kanyoni. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratwarĩria mahinda maya tũrĩ kĩgĩe na umithio mũtũũrĩre-inĩ witũ, no nginya tũharĩrie ngoro citũ na tũreke cierũhio nĩ wega wa Ngai. Ndibei njega ya mũhihano ĩrĩa tũheetwo nĩyo Roho Mũtheru wa Ngai, na no nginya mondo cia ngoro citũ cikorwo ciĩ njerũ nĩguo cihote kwamũkĩra na gũtuĩka gĩikaro kĩa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũhota kũrora maũndũ na mũrorere mwerũ na maitho ma Yesu Kristo, nĩguo tũkũhota gũcenjia mwĩcirĩrie witũ tũgĩe na meciria ma Yesu Kristo, na nĩguo tũkũhota kũhingagia mawathi ma Ngai, ti atĩ tondũ nĩ watho, no ningĩ nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, tũiyũrĩrĩrie Roho waku Mũtheru nĩguo atũteithagie kũguũkĩrwo, kũmenya na gwĩka wendi waku. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.